gukena ni gukena na kugoca ihinda rĩrĩa mũre mahĩndĩ matanano ni gukena na kugoca ihinda rĩrĩa mũre mahĩndĩ matananoga wewe kĩgunyitio gĩthĩ thĩinĩ wa tafari ya mũgambo wa mũrĩmi njeta kĩmiti wa gĩtaũ ũmũthĩ ndĩri mũtha thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado haha tũrũgamĩte hetagwo Kisaju na tũkĩte nĩgetha tũcerere Jai Farm ũhoro wa kũrĩma ũhoro wĩgiĩ ng'ombe cia iria na mũthenya ũmũthĩ mũthenya wa mwanya mũno tũgũkorwo na Bishop wĩte Jackson Buthia ũcio nĩwe ũgũkorwo agĩtũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi wa ng'ombe cia iria na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ harĩ maũndũ maingĩ wĩra na igua atĩrĩrĩ ũngĩenda kuona ng'ombe cia iria rĩ thiĩ kũna kũu nĩguo gũkorwo na ng'ombe cia iria aca rĩu ũmũthĩ ndĩkĩrĩ gũkũ Kajiado na Kajiado ĩkoragwo arĩndĩ iria nĩ gũkorwo kwarĩte mũno makĩria no nĩ kũmenya atĩrĩrĩ maĩ make irio cia ng'ombe ũkũruta kũ kwanja gwakinya nĩ mabebe na maũndũ marĩa mangĩ hau tiho gwati rĩu ũgĩkorwo wĩ mũingĩ mũno hihi tũkĩmenye ũrĩa hotete gũtwarana na ng'ombe ciake kũrĩa angĩ maugaga ng'ombe cia iria citingĩhota gwĩka wega kũndũ kwaru mũno hihi nĩ tũkwenda kũmenya thiri yake ĩkoretwo ĩkĩ na to ũguo thiĩngĩririkana atĩ nĩ mahotete kũnyitanĩra hamwe na Equity Bank gũtigĩrĩra atĩ kĩoneki gĩake nĩ gĩakinyanĩra harĩa kĩagĩrĩire koguo bengi ya Equity nĩ hotete gũtembea nake nĩ tũkwenda kũmenya thabarĩ yake ĩkoretwo ĩhana atĩa ona ndagĩtarĩ wa ng'ombe ici rĩ akĩrĩ o gũkũ nĩ tũkwaranĩria nake tũmenye ndeto ũrĩa kĩhana hakĩrĩ ũndũ ũngĩ tuganĩre hamwe atĩ twaririe ũmũthĩ nĩ mũthenya wa nĩ gũkena na kugoca ihinda rĩrĩ ũka tũigue ndeto ici wega kabisa daddy oi acio ithuĩ jambo atia kaka ithe kĩmiti wa gĩtaũ oh good tũgũthongo haha ũguo nĩgetha tũgeithie mwĩroreri na ahote kũmenya gũkũ nĩkũ na Bishop amere Bishop wetagwo atĩ na kana kanithori good geithia mwĩroreri we mwega mwĩroreri rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Bishop Jackson Jai wa Buthia ngoretwo ndĩ mũtungatĩri wa Kenya Assemblies of God mĩaka o kĩheri no rĩu ndĩ retired na ndĩ gũkũ gwakwa kũndũ gwetagwo Kajiado handũ hetagwo Kisaju na mũgũnda wetagwo Jage Green Farm nĩkuo gwakwa atia atĩrĩrĩ rĩrĩa mũkire gũkũ rĩ ndwĩciria no ambire kuona ta kwara mũno na gwathũka mũno ta gũtangĩkota gũkorwo gwĩ kũndũ kwega ona harĩ mũtungatĩri ũmwe mũrata wakwa okire gũkũ ona ũrĩa kũhana akiuga gũkũ ndingĩgũra mũgũnda no ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ kana nĩrĩ yarĩ njũru gũkĩra ĩno no tũgerie gũthondeka kũndũ gũkũ kũgarũrũke kwagĩre ona gũkĩra kũrĩa andũ maugaga nĩ kwega rĩu nĩguo twekire na guo tũgĩthondeka kũndũ gũkũ na nĩ kwega ukira kuria mwongeciria nĩ kwega nĩ ndariria maũndũ maigana ona ndoka gũkũ ngĩgeciria no wega nĩ mbembe ndagotire mbura cikirema nĩguo indo ingĩ ciothe ikirema no murata wakwa akĩnjĩra tũcarie ũndũ tũngĩenja maĩ ngĩkenjerwo maĩ nĩ Bishop wakwa warĩ na itinga rĩa kwenja maĩ akĩnjĩra nĩ ngũkwenjera maĩ agĩkĩhe thogora kiona nĩ ngũhota nuthu yaguo akĩnjĩra ko makaniko kwenjera na ndanjĩrĩe maĩ rĩ ndona no nĩme kĩambĩrĩria kũrĩma ũhoro wa kũrĩma ng'ombe ti mũhũthũ nĩguo na okorwo nĩ wĩcirie nĩ mũhũthũ atĩ nĩ ũkũrĩma no wĩke no ti mũhũthũ nĩ ũndũ ũcio ndarĩ na tũbia tũnini tũmwe nĩ tũrĩa twaritaya tũrĩa tũngĩ nĩ tũrĩa ndĩragĩthũkũma mboga-inĩ ngĩgĩciria nĩ wega nĩme ng'ombe no ndarĩ ũcokanĩria hamwe rĩ itiraigana mũrata wakwa akĩnjĩra kwĩ bengi ĩtagwo Equity tũgĩgĩthiĩ tũkĩ-introduce mayoka makĩona mũgũnda makĩona ndĩ na irio cia ng'ombe makĩnjĩra ũgoka tũcire tũgĩcira na twacira rĩ makĩhe mbia cia kũgũra ng'ombe cia mbere ng'ombe 3 nĩguo na nĩ njiguaga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ kũrĩa bengi-inĩ ya Equity nĩ magĩaga na gĩthomo gĩtagwo financial literacy na gũthomithania no na to ũguo nĩ mahotaga gũkorwo na ataaramu ao ũrĩa megũkwĩra ĩno nĩ ng'ombe njega no ithiĩ ĩgũrwo atwĩre hika nĩ mwahotire kũgĩa na gĩthomo ta kĩu kana gũka kuona kũrĩa wathiĩ kũgũra ng'ombe nĩ twagĩa na gĩthomo ta kĩu na makĩhe advice yothe iria ingĩendire na makĩnjĩra ũngĩenda wĩka wega ĩka wega o rĩmwe okorwo nĩ kũgũra ng'ombe ũgũre ng'ombe njega na ng'ombe njega cionekaga haha kana haha mũno kwa breeder ti ng'ombe ũguo atĩ ũkore mũrĩmi ũrarĩma ng'ombe ũgakue ng'ombe no nginya ng'ombe ũgĩe na history ng'ombe ĩyo rĩ cũcũ wake rĩ aumaga mbia aumaire na atĩa nake nyina
nake uyu nake kumarigana ati uguo riu ni ndanya mathomo mahana uguo na gutuika ni mathomo manyinyi no ni mandeithirie muno. Bengi ya Equity ni arikia guka na ni yakugurira ng'ombe ici ithatu na ni wambiriria urimi waku tatwire riu ugucagura atia ng'ombe ici nigetha uhote kwambiriria urimi waku nigetha umenye ino ni riheaga iria. Ukiga ng'ombe ni wega wiciria atiriri niki urenda thiini wa ng'ombe iyo tondu kura mega ng'ombe ni undu wa nyama angi makiga ni undu wa iria riria ri na maguta maingi angi makiga ni undu wa iria ringi ni ngiciria ngoda iria ringi na ng'ombe ya iria ringi ciekaine ni ng'ombe cietagwo Friesian. Ita tutaririe watigiririe atia kiugo giaku ni kiage na kau comfort ire yagirire murire hari irarira hari irakoma sawa sawa. Kiugo nakio ri ndacerie fundi mwega fundi ungeja kira kiugo no wake na cuma kana wake na mbao ndaina cuma iria ndagurite cia greenhouse na ciari guku tugiciuthira tugicigathikania uguo tugathikanitie igituika nyumba ya ng'ombe tugikoroga wega na hari komaga ri ti handu igai-ini ni handu hihinyagwo riu uguo ngigaka kiugo. Tatwire mehaririria maku ma gwetha irio ici niwe kwihandira silage niwe gwika atia kana gwika atia nigetha utigire mieri 3 no hota kwihariria. Wa mbere ni nderirwo ni ataramu a bengi ataramu a madagitari ya ng'ombe na andu na mathaka irio cia ng'ombe makijiro ko ni ukata kwiga ng'ombe na ndukarerire ri na ndukanagia na stress abocaria irio tondu ajiria atiriri na mbemwe ukenda kwiga ng'ombe ni irio ngiciria ndige irio ndirwo ndagitari wa ng'ombe akijiro guo ngimura gwika atia ngihanda irio cia ng'ombe ngionio nyaki etagwo Sugar Grace na ngethagwo Nutrifeed na ngethagwo Luzan na ona mirio sweet potato vines kihanda eka 3 na ngai agiteithia kina mairi na kabura kangai akiurari cikiagira muno ngimura ni cia thuka cia gucigathari akija ndukagethe kinya cithuke wone methuka wone coma mbegu cikiuma methuka cema methuka ari akija ugetha ngigithie kugetha akijira iga silage na tuthomithitie uhoro wa silage na ataramu a county na matuthomithitie uria silage ithondekagwo ni ndakimenyete silage yakwa ngigithondeka akijira ngure nyamu itagwo Sugar Grace no wikire molasses na Mola Plus watukania icio ri 2:1 na mutungi wa 20 liters of water tukania wega ucoke waje irima kana wekere mitungi kana matathi wega ukundike undu tagitonya riera tondu silage ugwati wayo ri ni kuingiria riera kana mai no ngihinga riera piu na gatonya mai you have a very good silage iyo ndio ndathondekire thondeka silage ya kuinjigana mieri 3 itekurago irio handu hagi. Githomo ni kindu gia bata na kuringana na uria twahota gututariria ndigwa tu urauga uhoro wa githie guthoma geka gathoma tatwire githomo giki ukuruta ku nigetha ugie na ugi muiganu wa kurithia ng'ombe cia girio. Githomo kia urithia ng'ombe no thome thukuru tona ni thukuru ni githiete niguo no undu uria mwega makiria ni uthie kwi mwarimu mwenzako usucceedete timurimu ta succeedete uthie kwi mwarimu usucceedete umuria atiri urithagia atia akwire heaga irio ndithagio jikago na ng'ombe ciakwa cikarago namba ya keri uria ndagitari mwega ndagitari ukweretha thina wa murimo na thina wa murimo ni ukutreat ndagitari muthomu ti ndagitari oro uguo kwak ndagitari wina githomo kiega. Hari andu ingi manoria kiuria giki na ndui gutugucokerio haha mwakira-ini waku ri ni matigagia ga space kaka gagatagati tatutaririe hihi reason ya gutigia space ni ikoragwo ya gatagati gitumia utiya space na gatagati ri ng'ombe ni yendaga riera rĩa kuigana na ni yendaga riũa rĩa kuigana to heho iki kana rugari wiki ni yendaga kindu ya gucenjania ndukikara riũa-ini kana wikare heho-ini nikio twi high space no ndu wa riera na ndu wa kariũa ng'ombe kamega tariũa ikaigua wega imete heho-ini. Na nduria tiriri hihi ni ukinyite handu mugakorwo muhingurite na oro wa biogas kana hihi ni future ni kindu muko mukirutira wira umuthi uyu kuri andu maroka gwikira biogas ya kiratathi na haha thutha already ni prepared atia na biogas yo ni uko na thitima nekoro ina mariko ma kuruga nekoro ina kariko ga kurera nguku itirira hau no igwa riu ndeto yo
hau nĩ tũkwamba gũikĩria no tũgĩcokeria ndũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na ndagĩtarĩ wa ng'ombe ici nake atwĩre atĩrĩrĩ matwaranaga atĩa na ng'ombe ici ndũkahutie mũtambo ũcio nĩ tũracokeria thutha wa kahinda gatarĩ coko. Thank you. Asante. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ rĩu tũnyitanĩire hamwe na ndagĩtarĩ nĩgetha tũtarĩrie maingĩ megiĩ ng'ombe ici tondũ uma na ũhoro wa ma nĩ atĩ ng'ombe ici nĩ ikoretwo igĩka wega na tugaga Kĩnyũthi ndeyenjaga na nĩkĩo Bishop ethete mũndũ ũrĩa ũkũhota kũmwenja kana ũkũhota kũmũtwarithia wega thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya ũrĩithia wa ng'ombe. Rĩu haha ngwenda wambe ũgeithia andũ ndagĩtarĩ no twĩre rĩtwa rĩaku na wĩra ũrĩa ũrutaga. Mũrori ndamũgeithia amarĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Ng'ang'a nĩ ndagĩtarĩ wa mũgũnda ũyũ nĩ ngoretwo ngĩrora ng'ombe ici cia mũthuri ũyũ gwĩtwo Bishop nĩ tumĩte nake handũ haraihu tondũ ngwĩciria nĩ makĩria kuma mĩaka 5 nĩguo kuma rĩrĩa nyambĩtie kũrora ng'ombe ici ciake. Gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ breeding ndagĩtarĩ nĩho ngwenderera twambĩrĩrie ũgũtwĩre atĩrĩrĩ twauga nĩ breeding nĩ mĩtugo ĩrĩkũ kana nĩ makinya marĩkũ mega makuga mũndũ ũcio nĩ areka breeding na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo extension services. Good. Tondũ apart from gũthondeka kana ũhoro wa breeding nĩ ũbatiĩ nĩ ũkorwo ũkĩhe mũrĩmi advice ũrĩa kũiga ng'ombe ciake ũrĩa gũfeed ng'ombe ciake nĩgetha nacio ihote kũmũhe iria rĩa kũigana nĩgetha onake akĩendia karia akĩona mbeca cia gũgĩka tũmaũndũ twake. Breed ĩrĩa njega ũngiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndathi gwetha ng'ombe na ngwenda ng'ombe breed ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩndeithia ta rĩu breed ta ici ũkũhota kuona tũkũhota atĩa gũcagũra breed njega ya ng'ombe ya iria. Breeding ĩrĩa tũhũthagĩra gũkũ rĩ the method of breeding rĩ tũheaga mũbira kĩndũ gĩtagwo artificial insemination. Ng'ombe ici ciothe ũrona gũtirĩ ng'ombe ya kũreherwo ndume ciothe nĩ njiarithĩtie na tũheaga mbegũ ya sexed. Rĩu ũrĩa twĩkaga nĩgetha AI ĩkorwo successful idependa na maũndũ matatũ tumetaga tripartite. Hena kĩndũ gĩtagwo the cow factor, hena kĩndũ gĩtagwo the farmer factor na hena kĩndũ gĩtagwo the inseminator. Andũ acio atatũ no nginya marute wĩra hamwe nĩgetha ng'ombe ihote kũnyita mbegũ. Gũcagũra mbegũ ĩrĩa ũkũhe ng'ombe yaku nĩ wega ũkorwo na catalog ĩrĩa ũrathi gũcagũra nĩ atĩ ũkũhota kũingĩra thĩinĩ wa catalog ũyũ uge atĩrĩrĩ ng'ombe ta ĩno rĩ ngũmĩhe mbegũ ĩno tondũ mbegũ ĩyo nĩyo ĩkinyanĩire ikĩro na mbegũ ĩyo nĩ kũhota kũ-improve ng'ombe ĩyo ũkahe ng'ombe ĩkahota kũruta iria wega. Rĩrĩa tũrehe mbegũ he kĩndũ gĩtaga catalog na catalog nĩyo ĩkoragwo ĩtararĩirie straight ciothe cia ng'ombe ĩrĩa ũrenda gwĩkĩra. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ ororaga ng'ombe teno number 0729 ukarora traits ciayo karora mukamo ũrĩa wĩigana okorwo nĩ ta haha ũguo nĩ ukuona hau gatagatĩ kana ligament nĩ nyitĩte mukamo wega nĩ ukorora urore mugongo ũrĩa wĩikarĩte kana wĩ straight kana nĩ mũinamu maũndũ macio mothe no nginya urore nĩgetha umenye nĩkĩ ũrenda ku improve no ti rĩu ng'ombe no ũrenda ku improve dota ciayo nĩcio ka improve tondũ ndũngĩhota gũkĩmĩcenjia no dota ile gaciara rĩ kĩrĩa ũrenda ku improve nĩ weka atĩa nĩ ũkahota ku improve. Tũkũmenya atĩa ng'ombe njega ya iria? Ng'ombe iria ndendagwo ng'ombe inorete mũno atĩ nginya kũndũ tarahota kuona mbaru. Nĩguo. Tondũ ĩrakwĩra kĩrĩa ng'ombe ĩyo ĩrarĩa handũ ha convert into iria ĩra convert into nyama. Koguo ng'ombe in terms of feed conversion efficiency ĩthĩ. Nĩguo. So ng'ombe iria ndendagwo igakorwo ũndũ at least mbaru itironeka mũno no at least nĩ wahota gũtara mbaru. Nĩguo. Kĩndũ kĩngĩ tũroraga nĩ tũroraga ũhoro wa ngingo ukarora ngingo kona ti ndĩna nyama nyingĩ nĩ njeke no mirorete kuma na mbere uthiite na thutha ni fati ni uko wena ga shape like a triangle to beta triangle shape wedge shape ndugo ng'ombe fati ni uko rehana. Apart from that etoraga uhoro ungi wa mugongo ni ukora ng'ombe imwe ni nyina muno haha uguo na ru ng'ombe ukaingĩrĩra ya ciara ri ni gĩa na thina wa kũruta placenta tondu drainage yao ti njega. He kĩndũ kĩngĩ ngũkũria uhoro wa under quality yao ndeo ũrĩa ĩkĩhana. So iyo tumitaga under quality ni very important. Taru muka oguo auga mukamo munene ndiko ge translate into iria. Tondu ukoraga ng'ombe imwe cina mukamo muraihu ugakorwo ngina with wa hock ino tumitaga the hock region. Taru ng'ombe ukaingiri oguo mukamo thiete thiri no guo ina mogwati maingĩ. Taru menya tahu irugamite ringi hena giko ni ukora ringi bacteria ni cigwika atia itondu hakuhi muno na mukamo. Koguo issue cia mastitis ni ukorwo ci nyingi muno. Koguo twenda mukamo utari thi muno ugakorwo mukamo ucio wi iguru wa hock kidogo. Then ugacoka ukarora ndugakorwo sagite muno ugakorwo ni unyitetwo wega hana ligament ino na ugakorwo at least waorora ari ni urahota kuona kuo uganitio na gatagati. Mastitis ri na ikosagwo ni factor nyingi ya mbere ni agikorwo ng'ombe haria rakoma hena giko haria ng'ombe raikara na haria rakoma no nginya hakorwo na utheru wa iguru muno. Number 2
aria nao marakama ni mabati mako me very careful gutigirira riria makama ni manina iria riose. Kindu kingi kireha mastitis ni injury. Mukamo sometimes no gere rigirira ira move guku kana irathaka ni ukora kana ni kuburi one another ikagĩa na ka injury kana ga scratch kagĩa kwa address ni kugĩa na problem ya mastitis. Mirimu ingi iria ungigweta ikoragwo ikigomera ng'ombe ici cia gukama hii ni ta mirimu teriko. Kaingĩ mirimu ĩrĩa nyita ng'ombe ici ni mirimu mĩthemba ĩrĩ. He mũrimũ twĩtaga bacterial infection na hingi citagwo viral infection. Viral infection ũngigirĩrĩria through vaccination. Mĩrimũ ta lumpy skin disease wa ngothi ni ũkoragwo wĩ common mũno. Rĩu no nginya ũhe vaccine nigetha ng'ombe ciaku citigacoka kũnyitwo nĩ mũrimũ ũrĩkũ? Mũrimũ ũcio. Ĩyo nayo ĩngĩ nĩ mũrimũ bacterial. The most common bacterial infection ni mũrimũ ta pneumonia. Pneumonia rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ ng'ombe aikwa igakoma handũ hahehu mũno, rĩngĩ floor nĩ hehu mũno, kana rĩngĩ itigĩirwo mattress ta icio ũrona haha igakorwo ci direct contact na floor nĩ igucagia heho. Twagĩrĩirwo gwĩka atĩa twĩ ta arĩmi nĩgetha savings kana njĩra itũ ya wĩigi wa mbia thĩinĩ wa bengi ikorwo ĩkĩagĩra? Saving nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, tondũ ndũngĩkorwo atĩ wakendia ng'ombe ici, wakendia iria rĩa ng'ombe tũbeca tuothe no kĩrĩa ũrakĩrĩa. No nginya ukorwo wina mubango wa saving. No nginya ukaya mbeca icio, hakona iria cia kuhuthira, hakona iria cia kurugamirira ng'ombe cia feeding, cost ya dagitari na hakona saving ni undu wa rucio rungi. Tunengere namba cia thimu ni undu wa mundu ungenda gukorwo akiamukira services cia. Okay, ungenda kunyita namba ciakwa ni ici 0724 372 521. Asante sana. Dagitari ucio na mungi mwenda utuku. Ucio ni ekuoneka noke na akurorere mahiu maku na atigirire maundu maku ni magira. Etiguo. Riu turi guku kwa bishop na maundu ngwirire guku macamukite tondu nie micigunda ire mingi twana ngoro tugicera. Gwiciria wĩingĩ wa ng'ombe tiguo wĩingĩ wa iria. Kana ate dagitari. Niguo kuri. Tugeciria ati tondu wina ng'ombe makiria 30 ati uguo niguo gukorwo na iria ringi. Mutungatire wa ng'ombe ciaku niguo gukunengera iria. Ria twambe tuikirie no tugicokeria tuko tukiraniria hamwe na daddy kana bishop atwiri atiriri thabari no ona production yake ya iria ihana atia ne kinyite ha ambiriria na tha iciri iria araruta reigana atia tukahutia mutambo ucio ni turacoka thutha wa kahinda katari kura. Good. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũrĩkĩrĩria tũhote kũingĩra thĩinĩ wa production ya iria ũrĩa ĩkoretwo ihana. Na bishop ndiũĩ kana kũrĩ ng'ombe iria ugaga this is my favorite, this is not my favorite, kana ciothe nĩ favorite ciaku? Niĩ no njugire ciothe nĩ favorite ciakwa. Tiga atĩ kũrĩ irutaga iria rĩingĩ gũkĩra iria rĩngĩ. Nĩguo. No ciothe rĩ gũtirĩ irutaga iria 20. Na rĩu rĩ nĩ ũhotete gũkinya harĩa maugaga rĩu ici ng'ombe nĩ cingĩrĩte ha pedigree? Haha ndĩna ng'ombe ĩna gacucu. Yes. Gacucu kau kana mwana. Yes. Na mwana ũcio na mwana. Icio nĩ pedigree. Iyo nĩ pedigree, iyo nĩ aingĩre rĩu pedigree. Koguo nĩ kuga rĩu kau iria rĩayo rĩgakorwo rĩte arĩa that is good. Yes. Wanenderio irio ngiuga cia mutu ukauga ici ndigahũthĩra rĩngĩ tondu icio citikanĩire ikĩro na ngũthi gwetha andũ arĩa mendagia irio cikinyanĩire ikĩro. No kinya ũthome na rĩaku uti mũthoma na rĩene ndathomire rĩakwa niĩ tondu ndagaria irio kũrĩ farm ta 3 kana 4 ngona uti ikĩro ndĩrona okorwo nĩ iria nĩ kũnyiha ndĩranyiha na tikuongerera ndĩrongerereka. TMR nĩkĩ na hihi nĩ ũhũthagĩra TMR? Ndiaiguĩte ũhoro ũcio niĩ tiga hĩndĩ ĩmwe ndagĩtarĩ akĩnjĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo TMR mwandiũĩ akĩnjĩra kenguo niĩ kũrĩ energy na nĩ kũrĩ protein na nĩ kũrĩ minerals icio ciothe akĩnjĩra ici rĩ ũkwe percentage kana energy rĩ ng'ombe ĩrĩaga 70% na cio protein rĩ 30% na dry matter rĩ ĩkarĩ about 3% na maĩ ĩkanyua ĩtekũhingwo indo icio iheaga mũndũ 100% outcome. Wakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhe ng'ombe ici ndume ta twire hihi ũgũcagũra atĩa ndume ĩrĩa ngũhe na ningĩ wega nĩ ũciheaga na AI kana ũhũthagĩra mũfumo ũrĩkũ? Ndũkanahũthĩre ndume ya live tondũ ndume ĩyo ti certified nĩ thirikari. No kinya ũcarie mbegũ ĩrĩa certified na mbegũ ĩrĩa certified ĩhũthagĩra rĩ mbere no kinya ndĩna kataragu ya ndume. Ndume ciothe cia rũraya ciakũ ciothe nacio na mbegũ ĩrĩa heaga niĩ nĩ mbegũ ya kike sexed mbegũ ya mũtama. Ng'ombe ici ciakwa ciothe nĩ ciarĩte na nĩ ciaciarĩte maita maita merĩ na itirĩ ciaciara ndume iciaragwo mĩtama mĩtheri
o tũrĩ o hau nĩ wangwetera atĩ o thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ na ũnyitanĩri waku na Equity ta twĩre kumania na harĩa mũtwaranĩtie ũguo rĩ nĩ ũnyitanĩri ũrĩkũ ũngĩ mũkoretwo mũnyitanĩire na bengi ya Equity? Angĩkorwo nĩ kũrĩ bengi ĩteithĩtie andũ na makĩria arĩmi nĩ Equity, tondũ Equity ndĩkwenda ũkorwo wĩna indo nyingĩ nĩgetha makũhe mbia, ũkorwo na passion na willingness yoguo ũrenda gwĩka, na mona ngoro yaku na mona ũrenda gwĩka gũtirĩ ũndũ ũngĩ megũkũhe mbeca iria ũkwenda. Tondũ ndathi ndamonio kĩrĩa kĩrenda gwĩka na ũrĩa ndĩreka na ũrĩa kana harĩa ndorete mahire mbia gũtarĩ kĩũria. Ngĩkiga ng'ombe ndagũra ng'ombe, ũndũ ũrĩa ũngĩ ndonire ndarĩkia kũgũra ng'ombe no kinya ng'ombe cigwo na njĩra njega, rĩmwe nĩ gũkinya mbia gũtirĩ. Ingĩthiĩ Equity ndĩmene mũĩ nĩndĩraigua ndĩ handũ ũthuĩte we mũrĩmi witũ ũkwenda mbia cigana makanenga ona matikũthiĩ makĩnjũria kĩũria kana kũnjetia kĩrĩa security ya mbeca icio, niĩ nĩ security yao na wĩra wakwa nĩguo security yao, matirĩ thĩna. Ona no njuge ta mĩeri ĩna mĩthiru nĩ ndathire kũrĩo ngĩmana nĩ ndĩrenda macini ya gũcamũkia iria ĩtagwo pasteurizer, tondũ nĩ kinyume thikũ ici kwendia iria rĩtarĩ pasteurized nĩ ũkũnyitwo nĩ thirikari na nĩ watho mũhĩtũkie rĩu. Ngĩmana nĩ ngwenda macini tondũ nĩ gũtuĩka mũndũ wa iria nĩ ndĩrenda macini ĩyo. Ũhoro wa iria rĩrĩa ũraruta thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ ũringithanĩtie kabere rĩrĩa wagĩrire ng'ombe ici 3 na nginyagia rĩu ũhotete kũgĩa na ng'ombe ici ciothe ũongereire atĩa iria? Mũbiacara wothe kana mũtu wa wĩra kana mũrĩmi wothe angĩkorwo ndũrĩ na saving culture tia kũruta wĩra ũcio, tondũ no ũkinye handũ wĩra ũcio ũkwarĩrie, no kĩrĩa wona ũkamenya gĩkĩ nĩ kĩo ngũrĩa, gĩkĩ nĩ kĩo ngũsave, gĩkĩ nĩ kĩo ngũcokia wĩra-inĩ. Ndũgacokia wĩra-inĩ ciothe na ndũkarie ciothe na ndũgasave ciothe. Thirikari na kana county government kana ona national government harĩ makinya marĩa kinyũkĩtie makahota gũteithia mũrĩmi kana he makinya ĩngĩhota gũkinyũkia mahote gũteithia mũrĩmi wa ng'ombe cia iria? Mũno kwanja county ya Kajiado nĩ ĩtuĩkĩte ũteithio mũno wakwa. One thing, mbegũ nyingĩ iria handĩte cia Nutrifina Sugar Grace nĩo maheaga, ngũraga tũnini makahe nyingĩ na nĩ mandeithagia mũno. Ningĩ nĩ mokaga kũrora ũrĩa ndĩreka na nĩ marehaga andũ gũkũ ngamaturĩini. Ũmũthĩ ũndũinĩte andũ makĩria 200-300 gũkũ. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩenda kwaranĩria nawe tondũ nĩ njũĩ gũkũ nĩ gũkaga gũthoma andũ ikundi ngurubu iria ciũkaga gũthoma, ndiũka nĩ ũkorwo ũhingũrĩte mĩrango yaku nĩgetha ũmahe namba ciaku cia thimũ mangĩenda gũka gũcera kana ona mũndũ individual angĩenda gũka gũthoma. Arĩa mangĩenda kũnyita arĩa megũka na arĩa mekũraihu namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 7422 78. Shukran sana githomo kĩu kĩingĩ mũno ũmũrĩa tũkĩingĩrie gũkũ na kũinũka tũkenete. Thengio mũno. Ũcio nĩ Bishop na nĩ wakĩrĩkia kũigua ndeto njega iria ahota gũtũtarĩria kuma mũgũnda ũyũ wake na information iria ahota gũtũnengera nĩ information nyingĩ mũno ĩgĩmainie ũrĩmi wa ng'ombe. Ndagĩtarĩ nake oka atũtarĩria wega ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩithia ng'ombe. Niĩ ngũkĩongerera ũndũ ũrĩkũ ngĩtiga njuge Ngai wa muoyo akũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka njĩtagwo Kĩmĩti wa Gĩtaũ. Tabarĩra nĩ mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ mwena wa Kajiado Kisaju, tuganĩre hamwe twaririe. Mugambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ Infinito kuma Bear East Africa Limited.